Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũ-subscribe na gwĩtĩkĩra gũcoka, ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Tũraria ndeto cia mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani ũgwĩtwo Miriam Wa Muthungu, na nĩ itũrũrĩte marĩa marĩ ngoro-inĩ yake rita rĩake rĩa mbere thutha wa gĩkuũ kĩa muthuri wake ũgwĩtwo Pastor Muthungu, ũrĩa wakorirwo akĩhurũka kũhĩtũkĩra mũtino mũru wa barabara na akĩmũtiga akĩrera ciana ciao ithatũ. Na thengia wa mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩario gũkũ gwa social media, nĩ hinya mũno kuona Miriam Wa Muthungu agĩkomenti ndeto ciĩgiĩ kũhurũka kwa muthuri wake kana nginyagia marĩa aragerera mũtũrĩre-inĩ wake, thengia wa andũ gũkorwo magĩikia comment kũrĩa gwa social media yake. No for the first time nĩ akorwo agĩikia na agĩitũrũra marĩa marĩ ngoro-inĩ yake, neka ũũ kũhĩtũkĩra caption akorwo agĩikia mwena wa Facebook. Akorwo akĩandĩka akiuga, mũkĩra ngatho mwathani kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa, hatikoretwo harĩ hahũthũ. It's by your grace and mercies, give me more strength to serve you and praise you in my pain. Oroho Miriam Wa Muthungu nĩ akorwo agĩcokeria ngatho arĩa makoretwo marĩ gĩtĩ kĩa mbere gũkorwo makĩmũtindĩkĩra comments cia kũmũmĩrĩria na gũkorwo makĩmuonia atĩ rũgendo-inĩ rũrũ rwake rũritũ marĩ hamwe, na andĩka akiuga, thanks so much my people for your encouraging comments, God bless you all, na wapenda bure. Na thutha wa gũpost ndeto ĩyo, fans mamĩona nĩ makorwo magĩitũrũrũka hau comment section-inĩ na makorwo magĩthiĩ na mbere na kũmũmĩrĩria na kũmũtũmĩra ndũmĩrĩri cia kũmwĩra ona maũndũ makorwo marĩ maritũ, Ngai ũrĩ oho, ona ithuĩ tũrĩ oho, na twahota kwa gũkorwo hau in person nĩ tũgũkorwo tũngĩgũtindĩkĩra comments cia gũkũmĩrĩria. Gĩthĩnji Mase akorwo akĩandĩka akiuga, may God continue enlarging your territories. I love you personally. No wonder I hear every bit of your song being nice and of much blessings in my life. Let's abide our life unto who called us, a widow like you, trusting in the faithfulness of our Creator. So ni hingande kauga Ngai ni akũhe thayũ na nĩ Ngai mwega tondũ no agũthiĩte na mbere na gũgũteithĩrĩria Miriam, na andũ aingĩ nĩ makorwo magĩitũrũrũka hau comment section-inĩ na makorwo makĩmũtũmĩra message cia kũmũmĩrĩria na kũmwĩra atĩ rũgendo no rũritũ no nĩ rũgũthiĩ rũkĩhũthahũthaga. Tũgũkinyia ndeto icio hau, tucemanie na our next video. Make sure ni wa subscribe.